mwaka wa 2017 twekaga KCSE on December niguo ndatunganire na mwarimu ucio but mwaka ucio wothe ni twakoretwo twamenyana nake ni twarangagia tukageithania uguo tauni twacemania kuu tauni-ini yari hakuhi na thukuru. Mwarimu yari mwarimu waku? Ari wa thukuru ingi riu ni hari okaga thukuru yo yari kuraihu na tauni guokaga gukoma tauni ona ithuĩ twakomborete nyumba. Ari principal wa secondary? Ari wa principal secondary mixed. Mbere yo ambire mwanake ucio twaikaraga nake ri niwe wambire agithia gicera gwake. Riria athire agicera gwake ri agiuka akinjira mwarimu fulani iyo ni ngoma ngimuria niki akunjira ndimunyite kiga giake yo kirigo riu mundurume munginyitana atia ciiga akinjira mwarimu fulani anjirie uthie gwake kuma themo uguo after news. Mwarimu oro uria we ruthi ni uguthie? Nie na ngithie ngiuga atiri tokorwe na form njega ireke na mgimwe KCSE ni ona no korwe na form Kenya kana na ni head teacher ni principal ni principal no korwe na kigerio gicirio thie tiguo ngiuga thie. Riu ni gwambiria kiambia kunjira ni thukuru gwakwa ri ni njitaga boys ni tukorwo na kindu gitagwo live talk kijana riu nikio giatuma ngwite haha ndirenda tugie na live talk nawe. Riu niguo acokire tuikaranitie nake uguo turiganitie giti niguo anjirire hitahingura mucibi. Riu ndahingurire mucibi ngikiuga to ni live talk we no tore utangitigira ndagitari kiuga kiebungio reke ngione to no nambiriirie kunjira horo wa njuiri kiebungio. Riu niguo anjikirie guoko na kuu thiini. Riu nani ni nyambirie kuinaina to mundurume na ti ndagitari ri gukunyita kiga ni githithi na mundu ni aiguaga uru muno no ni uraremo kumu avoid nyororo kiga kiume na nja agikigia. Riu niguo ndakinyira handu ngiona ni nda release. Riu niguo ndaiguire kiundu kiega muno tondu mbere yo ndi experience ite undu ta ucio yukia ugitheka kahangi ndi undu ta ucio. Ni maundu mariku wacokire gutungana namo kuma hindi iyo? Riu ni kumana na hindi iyo riria twatigana na mwarimu ucio muthenya ucio ri o wiki oyo ngigua mwiri ni urenda. Riu already mwiri ni wenda no ndona hena njira ya kuhoria ngiuga tatiga njike kaundu karia ndonire ndeko. Ndi kumwarithia ciugo ngimwira atia? Wa mbere no ndimwire he undu anjikiire na undu ucio no ani affectire muturire-ini wakwa na ndaiguire uru muno na nikio ndakwitire ndugu yakwa nake ona ko ndu amenyire niki ndakurira. Thaici ndubati kuhitha mwana undu ubati kumwira uria maisha mari toria mwarimu atatuhithaga. Mwarimu agituthomithia ndatuhithaga tondu arakwira uria kuri na uria arathoma ibuku-ini. Riu muciari na niwe maundu maya uguo niguo guthiaga ubati kumwira uria kuri na ukamwira uru wa undu uyu niki ungirigiriria gwika atia niguo mwana ucio agaikara agitigagira.